Thutha wa igeria rĩa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya Senate rĩa gũthũrima thito iria rũhonge rwa wonjoria KNTC rũigĩte maguta maya mũthenya wa ira kũringa ihiga, amemba kamĩtĩ ĩno mbunge-inĩ ya bũrũri ũmũthĩ nĩ mahotire gũthũrima thito citiganĩte, warĩ thutha wa ciũria kwĩyumĩria ciĩgiĩ thũgũri ya maguta maya ya ciringi birioni 9.3 makĩrĩkana matiũĩkaine kũrĩa marĩ, na oho ũcuke wa wagĩrĩru wamo ũkĩyumĩria. That particular product, which is edible oil, is not selling, meaning it is even higher than the market price. Yet, the actual real sense of importing duty-free was so that the price can come down for the common mwananchi to be able to afford. Sisi tumeona mafuta iko na kwa hivyo ile kitu ni kwamba iuzwe haraka vile iliwezekanayo baada ya kuhakikishwa ya kwamba ni mafuta ni mazuri. Mkenya yule tungetaka apate faida hiyo ya kupunguziwa gharama, bado tumerudisha Mkenya pale juu. So in that case we are saying something went wrong. Harĩ thito iria kamĩtĩ ĩno ĩthũrimire ũmũthĩ, mĩtũngi 152 nĩyo ĩhotete kwendio arĩ mĩtũngi mirioni 1.7. Itua rĩa rũhonge rwa KNTC rĩrehe maguta maya arĩ ũndũ wakinyanĩirio nĩguo mũingĩ wenderio maguta maya na thogora wa thĩ. Thũgũri ĩno yahanĩkire rungu rwa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ rĩrĩa arĩ minista wa wonjoria Moses Kuria, na rĩrĩa ndora ĩtambatĩrĩte gũkĩringithanio na ũmũthĩ, kĩũria kĩa ũhotekeku wa gukumio muoroto-inĩ wa kũguna andũ maigana ũna gĩkĩyumĩria. If the prices are still matching, then something wrong is somewhere. And those are the areas we are trying to look out and to unearth why it has become too costly even to beat the local market. Ni hawajapata hiyo pesa bado, na hiyo pesa ilichukuliwa kwa dola. So na dola tunajua kuwa bei shilingi ya dola inaendelea kwenda juu, tunaendelea kupoteza kama Kenya value ya shilingi ya dola. So by the time tumalize ama siku yenye tutamaliza, tunaona kuwa bei ama pesa yenye tutakuwa tumepoteza, kwanza tutakuwa bado tuko na bidhaa kwa store haijauzwa, so tunaenda kwa mifuko zetu, na hiyo mfuko itakuwa mfuko ya serikali kwenda kulipa KCB ama kulipa benki. Wagĩrĩru wa maguta maya kwenderio mũingĩ nĩ ũndũ weyumĩririe, rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩhe KNTC ihinda rĩa ciumia 2 ĩkorwo ĩtabarĩire mĩhang'o ya ithimi cia maguta maya. What I do not want is that we just pick randomly, the committee picks randomly, and then pick randomly. Okay. Tell us. Why do you want to hide there? I said, why don't you want us to pick randomly? I want to pick the samples for you randomly and give you. Yes, randomly, of course. So that those things there is no matchmaking. Can we just agree that we pick samples of what we want to be tested? Yes, yes. Okay. And then we put it in a certain pickup for you just to do those analysis. We not give it more than 2 weeks. Yes, because at least we need the commodity to move to the market, and we know what we've seen as a starting block to that particular exercise, because already we know that a lot of money is being held. KNTC yaheire kandarathi ya ũgũri wa maguta maya kũrĩ kambuni ya Multi-Commerce FCZ ya ciringi birioni 8.12 na kambuni ya Shehena ya ciringi birioni 1.33. Maratathi marĩa merĩga kũneanwo kũrĩ mbunge ya Senate makĩonania thogora ũrĩa KNTC waiguanĩire na kambuni ici warĩ wa igũrũ gũkĩra ũrĩa waiguanĩirwo kĩambĩrĩria-inĩ, nganja ĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria ĩgiĩ waragania ũheani-inĩ wa kandarathi ici.